brother nĩ anjereire andehera mũgate na makorobia, akĩmwĩra gũkĩamba kũrĩa mũgate no nĩ ngũcoka ngĩrĩe makorobia. Yes, close friend ukwenda makorobia kana ukwenda atĩa? Yes, any okay na so nĩ tuoka nĩgetha tũmũharĩrĩrie nĩgetha tũkwanjia kũheana kĩrĩra. Nĩngwanjia kũmũhe kĩrĩra, nĩngwanjia introduce maũndũ maya njaragia harĩ we. Nĩ apostle, nĩekũiuga, nĩ mũtungatĩri, nĩekũiuga. No wega tũkinyũkia makinya maigana ũna nĩgetha tũkĩranganĩre na tũkĩrangĩre mbũgũ cigana ũna. Ũguo nĩ thayũ. Wĩtambũrũkie mere wĩtagwo atĩa, na ũkĩmere mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩgetha manjĩrĩrie gweterera episode series. Yes, nĩgetha ngũhe ũhoro nĩgetha mbara iria cikĩrĩ kuo tuone kana nĩ igũgĩthira, mbara cia kanitha na ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Thayũ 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 thayũ. Oh yes, na niĩ ngetwo Ambassador Apostle na ngĩrĩ mũtungatĩri hunjagia ũhoro ũrĩa mwega. Ĩni ũhoro ũrĩa mwega. Hunjagia andũ magĩe indo, andũ matonge. Yeah, na ngera andũ the grace of God is sufficient each and every morning. Yeah. Angĩkorwo ndeheire my brother avocado anjĩraga we nĩ ndũri ya gũ, ngakĩmwĩra ithuĩ kũrĩa tũgagĩthiĩ nĩ tũgagĩthiĩ gũkorwo gĩikaro na kĩarĩka no tũgagĩkwo atĩ. Niĩ njĩtagwo Apostle Mbogo, nĩ mũtungatĩri na tũkwanjia gũka na tabarĩra, he tabarĩra tũmũrehere ya Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ Karing'a. My brother anjĩraga atĩ ithuĩ nĩtwakanire thayũ. Kiuga no sawa. Nĩ mũnyui mwenzangu, otherwise tũkoragwo tũhanaine, but he kũndũ gũtakinya tondũ my brother karema mũndũ wa kamera